Mathaa manini mbere ya kĩgomano kĩa atongoria othe athure rungu rwa kĩama kĩa UDA gĩtabanio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas of Kenya. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Cleophas Malala na mũikarĩri gĩtĩ Cecily Mbarire nĩmatongoririe maabitha a kĩama gĩkĩ gũthũrima meharĩria ma kĩgomano gĩkĩ na kĩrĩa gĩgatongorio nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Hapa kongamano hilo linaitwa National Governing Council ambalo litahudhuriwa hapa na viongozi wote ambao wamechaguliwa na wameteuliwa katika nyadhifa mbalimbali. From the MCAs to the governors to members of parliament, that we are ready for the NGC and we are here tomorrow by 8 o'clock. All members will be here. Nĩ hĩndĩ ĩyo thũrĩmi ũyũ mararanĩrĩire gũcenjia kwa mũrũgamo wa kĩama wĩgiĩ kũũria ciama ingĩ iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ikũnjwo na kũũmba kĩama kĩmwe. Akiuga itua rĩrĩ nĩ rĩa ciama gwĩtuĩra hatarĩ gũthing'ĩrĩrio na njĩra o yothe. Na sisi tunajua vizuri sana party leader wetu yeye anaangazia demokrasia na anaangazia ile constitution ambayo tulipitisha. Sisi hatulazimishi ama tushurutishi mtu yoyote kuvunja chama chake. Kila chama kidemokrasia kiko na haki kujijenga. Malala akoretwo mũhari wa mbere kũhinyĩrĩria ciama cia ANC, Ford Kenya na ingĩ iria inyitanĩte na UDA ikũnjwo na kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA nĩguo kũũmba kĩama kĩmwe kĩnene gĩa kĩũteti, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie ndũgamano ya mĩario na atongoria a ciama ici. I think what we should be looking for is that as we go forward, how do we strengthen political parties? How do we make them more democratic? And how do we make them more viable? That's the conversation that we should be having. Kwamba tutatafuta 15 million members. Na ukitafuta au members hatutafuti kutoka nje, tutafuta kutoka vyama zingine, tutafuta kutoka kwa ODM, tutafuta kutoka mahali pengine. So tukichukua members wako na uone kwamba it's not viable for you to run your party, unakuja na jiunga na chama tawala, chama cha UDA. Kũringana na Mudavadi, ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra ũngĩcũngĩrĩria gũkua kwa wĩyathi wa ciama cia kĩũteti, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũkũria wa bũrũri. Noguo ahinyĩrĩria ũregani wake na rĩendekithia rĩrĩ akiuga rĩngĩcokia bũrũri matukũ ma wathani wa kĩama kĩmwe. That we are a multi-party nation. That is what the constitution states. And it is important that we have political parties across the board that are dynamic, that meet the aspirations of the people, and this kind of debate is not new. Kĩgomano gĩkĩ gĩgakinyio nĩ atongoria othe athure rungu rwa kĩama kĩa UDA kuma MCA nginya mũtongoria wa bũrũri, ũndũ ũmwe na maabitha a kĩama kũrĩa gĩtanyĩtwo kwarĩra mĩbango ya ũtabania wa ithurano cia kĩama iria iharĩirio kũhanĩka ica-inĩ ikuhĩ. Our intention and that of our party leader is to make UDA the most vibrant national movement or a national political party. And that is why this early, just a year after elections, we are preparing for our party elections to make sure that we further strengthen our party right from the grassroots, to have a grassroots network in preparation for that endeavor to make UDA a national movement that brings together all the people of Kenya. We are expecting around 1,500 members. Our constitution only limits the National Governing Council to elected governors, senators, the party leader, the deputy party leader, members of National Assembly, and leaders of the county assemblies. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.